No ĩkĩigua ndeto twakorwo twagweta cia ũici atĩ wa mĩcinga maũndũ matiganĩte tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Twambe tũthiĩ kũrĩa Milimani tũkĩona ũrĩa warĩ minister hau kabere Rashid Chesa arĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ kũrĩa Milimani. I've had to mention the rule of law. These are weighty matters. The Constitution and need time to properly address these issues very quickly. Since we have other pleas and in order not to deny others who they want to deposit their bonds, I will give you a ruling at noon on those matters. Ruling at noon. Also, President. Criminal case 272 of 2020. Charles Ngatia Mwangi. Your Honor, I request the court to order that I be given a copy of the charge sheet so that I make a copy. To prepare in my matter, please. Just grab. I just want to make a copy. A copy and I bring it, please. Charles Ngatia. Ũcio nĩ ũrĩa warĩ minister hau kabere Rashid Chesa. Wona atĩa atĩ igoti-inĩ ndiona na ihoru tondũ hena andũ marauga atĩ angĩkorwo aria ũhoro wĩgiĩ kũgũra matharaita thĩinĩ wa bũrũri, ona arĩa marũmbũyanagia na ũhoro ũcio magũkorwo matarĩ ũhoro wa gũkorwo me haraihu, ĩ tondũ ungumania wothe wa level ĩno ĩkoragwo akĩhutia andũ mara access power. Nĩ kuga atĩa? Wa mbere no njuge nĩ wega ikinya rĩu rĩoetwo. Nĩ akinyio igoti. Nĩ akinyio igoti-inĩ, na nĩ ndaugire oro rĩngĩ ngiuga reke tũtige gũthikĩrĩria mũno atĩ investigation ĩrekirwo kũrathiĩ kũrathiĩ, reke tũiguage rĩu ndeto ikiuma igoti-inĩ. Nĩ akinyio igoti-inĩ, na ũguo nĩ ũndũ wa bata mũno. Koguo rĩu nĩ atindĩkwo kũringana na kĩhoto na kũringana na ma, na nĩgetha ũkora wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ weherio, na koguo nĩ atindĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na pia ũthuthuria ũgĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete, nĩgetha mũndũ wothe ũngĩkorwo nake nĩ ara aid thĩinĩ wa ũkora ũcio. Rĩu nũ complainant haha nĩ state kana Of course, of course it will be the kũrĩ kwĩna ũhoro wa scammers, hihi onao marĩ makĩrĩ na complaints, but here ũyũ arathitangwo rĩu nĩ state. Kwĩna kwĩna kĩndũ kĩiyĩtwo harĩ ũhoro ũyũ? No, but you see, wa mbere ũhoro wothe ũraigua ũkĩhutia maũndũ ma security ya bũrũri nĩ maũndũ very sensitive, na nĩ maũndũ the state ĩkoragwo ĩrĩ very interested namo. No. Na kwĩkorwo nginyagia kwĩ mũndũ ũrehete nginyagia athũngũ gũkũ bũrũri-inĩ atĩ mararĩrĩria ũhoro wa DOD, maũndũ ma DOD, na nĩwamenya maũndũ mau makoragwo nginya marĩ hitho-inĩ. Ũhoro ũcio already nĩ ũhoro ũronania atĩ the security ya bũrũri nĩ breached, kwĩna security breach thĩinĩ wa maũndũ ma bũrũri wa Kenya, na koguo makinya mau moetwo nĩ bũrũri nĩ mega ma gũtindĩka the former minister, na to ũhoro-inĩ ũyũ, ona ũhoro ũrĩa wothe angĩkorwo wĩnaguo. Our honorable MCA haha nĩ akoretwo agweta ũhoro wa mbeca cianyitĩtwo, ndiũĩ kana nĩ iria ciĩtagwo cia gũthambio kũrĩa Ruiru, maũndũ macio mothe, na ndiũĩ macokire magĩkinya ha, tondũ nĩ atwarirwo igoti-inĩ na nĩ abutirwo, nĩ arũgamirio, but what happened? It's very important tuone ikinya rĩkĩoywo na rĩkoywo na ũhoro ũcio ũgeka atĩa, ũgakinyanĩra nginyagia mũico. Koguo makinya marĩa magĩgũkorwo makĩoywo ma kĩwatho nĩ ndĩrona makĩoywo nĩguo kwagĩrĩire, na koguo no tũcokerie the government ngatho nĩ tondũ wa kuoya makinya macio, but it's also important tũthiĩ na mbere ikinya rĩngĩ, tũkorwo tũgĩka ũthuthuria nĩgetha mũndũ wothe ũrĩ ho kana ũĩndĩte kana ũteithĩrĩirie thĩinĩ wa ũkora ũcio onake akorwo akĩoerwo ikinya. Na njoke njuge ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ tũngĩcoka twĩteithie naguo mũno ta Kenya nĩ tũtige kũ politicize ũhoro ũcio, tondũ the moment ũhoro ũcio wekĩrwo siasa, ũgũkanivacĩrwo gũkũ media-inĩ na social media-inĩ na wĩke atĩa? Ta rĩu na rĩ, ũthirĩre oro ta rĩu kuo. Arerwo nĩ birioni, no ta rĩu kwa mũhiano cira ũcirwo ta ũngĩ, ũcoka ũkaigua ningĩ rũhonge rwa birithi metaga birithi makiuga meheo ihinda rĩigana ũna gwĩka ũthuthuria, ũgacoka ũgakora bairũ ningĩ DPP gwathiĩ igoti no inyuĩ cira ũgatũũra gũtirĩ mũndũ, na nĩho andũ maroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩna ma tũrenda kũrũa na ungumania rĩ, tũgũcoka nginya kũ? Gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ, kwana gwetwa Glory, kwana gwetwa Goldenberg, kwana gwetwa Gatwit, yani maũndũ magacoka. Rĩu kĩũria atĩrĩrĩ, nĩguo tuoneke nĩma atĩ nĩ twarũa na ungumania rĩ, tũgũcoka nginya ha? NYS. Yarĩ kuo ũkona atĩ mbeca ta billion 24 irarokĩtwo kũndũ gũtarĩ na structures. Angĩkorwo intention ti kũiya rĩ, nĩkĩ tũgũcoka nginya ha nĩguo gũtuĩke wa mwega ta wa mũru? Ũhoro wa ma nĩ atĩ kwĩ maũndũ mangĩ tũtarabatara nginya kwĩyũria gũcoka. Wagweta ũhoro wa ũhoro ta wa NYS is an issue which is active until today. Na ithe Kabura tũtiramonire mũthenya ũngĩ nginyagia agĩ-complain ũhoro wa nginya mbeca, nginya mwana wake ndarathiĩ cukuru, meaning ũhoro ũcio bado nĩ active. Kabura ũrĩ kana igoti-inĩ. Kana nĩ ngirita? He ngirito ũra complainaga, but ona Kabura rĩ, ona akĩaria kwĩna ũraigua akĩaria no athiaga igoti-inĩ, meaning ũhoro ũyũ wa NYS ũrĩ ho, ũhoro ũrĩa naguo wa glitters naguo ũrĩ ho. Maũndũ macio mothe no marathiĩ na mbere. Koguo marĩa marathiĩ na mbere rĩ, no twende kuona magĩkinya kĩndũ gĩtagwo to a proper conclusion. Closure. Ĩĩ, na nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe wĩna mahĩtia oerwo ikinya na njĩra ya kĩwatho. Na aya angĩ nao maranyitwo na ungumania thaa ici rĩ, nao nĩ matindĩkwo na njĩra ĩyo, nĩgetha tũcoke rĩu tuge atĩrĩrĩ, at the moment nĩ twamba kũ forestall, ĩ nĩ twamba kũrũgamia ũhoro wa ungumania gũthiĩ na mbere. Na twaũrũgamĩria hau ũguo rĩ, tũcoke twĩyũrie rĩu no tũcoke na thutha na ũmenyage, as we talk, kwĩna riboti cirutĩtwo nĩ bodies tofauti tofauti. Kũrĩ TJRC report, kũrĩ na mariboti macio Nĩĩgwetagwo. mangĩ mothe, Ndung'u report. TJRC nĩĩgwetagwo? Kwĩ mariboti macio mangĩ mothe. Rĩu mau ũguo rĩ, nĩmo rĩu twagĩrĩirwo gũikara thĩ ta bũrũri twĩyũrie. Na ndĩreciria hihi kaũndũ kau no gagĩũke kũrĩa BBI-inĩ karĩ ho nyamũ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo punguza. No nayo recommendation nayo yayo ndĩarĩ recommendation yarehete mawoni ma mũingĩ thĩinĩ wayo. Rĩu ũhoro ũcio wa mariboti macio ma tene rĩ, namo ta bũrũri twĩyũrie, mariboti maya mothe twĩ namo rĩ, what do we do with them? Ĩyo nĩ debate nene mũno na nĩ debate ĩkũbatara gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio. No as we talk now, maũndũ marĩa mothe marĩ ho ma ungumania nĩ madirwo namo, na nĩgetha tũrũgamie ũhoro wa gũthiĩ na mbere na ungumania. Wona twamba twarũgamia hau, rĩu tũcoke na thutha. Na nĩ ndakwĩrĩte o haha ngauga nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo amnesty, na nĩ kĩũndũ kĩpia gĩ-propagate-agwo nĩ andũ aya a kanitha. Makauga atĩrĩrĩ, president no arute watho auge na ũhoro ũcio twanawarĩrĩria oro haha kĩbindi-inĩ, auge nĩ twaheana mwaka ũyũ kumanagia ihinda rĩrĩ nginya ihinda fulani, wakorwo nĩ ũĩ kũrĩ kĩndũ kĩa mũingĩ ũrĩte rĩ, na akorwo nĩ ũĩ wanakorwo thirikari-inĩ na wanakorwo wabici-inĩ cia thirikari na kũrĩ ũndũ wathiĩ ũgĩkorwo ũtagĩrĩire rĩ, wĩyumĩrie, confess, na wĩke ta ũrĩa South Africa gwekagwo, nĩgetha wona wauga uge haha nĩho hĩtĩtie, no nĩguo njĩkĩte, no nĩguo njĩkĩte, ici nĩcio ndoete na ici nĩcio ndacokia. Wona weka ũguo, ciacoka back to the state. Rĩu ũkerwo nĩ weka atĩa, nĩ woherwo. Rĩu kumanagia na hau ũkambĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre mwerũ. Na wona mweka ũguo, as a country, maybe, just maybe, nĩ tũgũkorwo na andũ marĩ willing gũkorwo magĩcokia indo iria maiyĩte cia mũingĩ. Nĩ ũĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamlesh, kwĩ handũ akinyire agĩteng'erio nginya irua akiuga, rĩu ndĩkĩrĩ ready, kĩrĩa gĩothe mũrona ndĩ nakĩo nĩ gĩa thirikari kana ndoete na njĩra ĩtagĩrĩire, nĩ ndacokia. Na agĩcokia nginyagia mũkawa wa Laiko, na agĩcokia kĩ onakorwo naguo nĩ wagĩcokire ũgĩkĩendio ta na maũndũ macio mothe rĩ, no njĩra cia kũhũrana na ungumania, tondũ na ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩ win-win situation, tondũ as a country also nĩ tũkũhota kũrecover mbeca nyingĩ mũno iria ciũrĩte cia state. Angĩkorwo he andũ moya ikinya rĩonekana bũrũri mũgima nĩ inyuĩ, mauga ũyũ nĩ kũrerĩkana ungumania ũrĩa naguo, na nĩ kũrerĩkana indo iria ciothe akoretwo akĩrĩa na maũndũ marĩa mangĩ, mwacoka mũkoya ikinya inyuĩ mwĩ ta MCAs, mũkauga nĩ twakinyanĩra haha na twauga ithuothe rekei ambe ehere maũndũ make mathiĩ. Tũgwĩka atĩa, Njoroge, tũtigĩrĩre atĩ ona Wanjikũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa macinani ũhoro ũyũ wa kũrũa na ungumania nĩ wamũingĩra, tondũ ungumania wanjagia naniĩ na